executive order that I have signed today, which I expect you to begin implementing immediately, so that we can ensure that our Kenyans and our people generally are safe. President Uhuru Kenyatta gũthondeka kamĩtĩ ya mwanya ya gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wĩharĩirie kũng'ethanĩra na mũrimũ wa coronavirus. Mũrore acio morokaga kĩroko matiraraga magathiĩ ithe mũtimoĩ ithuĩ tũraikara nao na mũrari ti mũroki. Meharĩria ma mũcemanio wa BBI kaunti-inĩ ya Meru kũrĩkĩrĩra mũingĩ wa Mount Kenya ũgĩeterera kũheana mendekithia mao. Mũingĩ wa Mũkũrwe-inĩ gũkaĩra atongoria ao mamathondekere cuma cia ndaraca ĩrĩa rĩu ĩrĩ ũgwati mũnene wa gũcũngĩrĩria ikuũ.